Ibanda cia onjoria gatagate ka muciĩ munene wa Nairobi iria imomorirwo thutha wa gũborwo nĩ ekwĩrwo a ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Mũgarũ na mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ, mĩrũrũngano ya ũmũthĩ yuma na arũrũngani arĩa mekũirwo gũkorwo na itanya rĩa kwagagia thayũ magĩetha kamweke ga kũiya na kwananga biacara cia andũ. Kama wanataka kuaddress, wasi-address through easy, wa-address through na wa-protest peacefully. Mambo ya kuchukua kitu ya watu hata mtasikizwa aje, hakuna kusikizana hapo. Hiyo ni mnakuwa criminals. Tunasema sio maandamano, sasa hii ni wizi. Juu hapa wamevunja maduka ine, wamevunja maduka hapa, sisi tunawaangalia. Sasa tumeamua na sisi tuingie kwa hii vita, tusaidie polisi. Sababu sasa hii ni wizi. Hii sio maandamano. Biacara iria ihutirio na njĩra nene nĩ barabara-inĩ cia Tom Mboya, Moi Avenue na Luthuli na nĩguo kũgitĩra biacara ciao. Onjoria mena mĩũthĩ maikara ciemba kũgitĩra na kũhĩta kwa gũtwarwo hathara rĩngĩ nĩ ekinaĩ. Tumekuja hapa ni kuchunga mali yetu juu hao watu wametuzoea. Wanajifanya ni kuandamana lakini watafuta chance ya kuvunja maduka kama venye walifanya last Tuesday na Thursday. Sasa ndio unaona watu wamejipanga hivi. Duka yangu iko hapa ndani. Watu wana tuko na reflectors na hizi rungu. Kwa venye ili happen last Tuesday haiwezi happen leo. Leo tumejipanga. Mwenye anataka kuvunja si askari atadili na yeye, atadili na sisi. Last week waliharibu na huko chini na huko juu tumekataa. Arĩa manyitirwo makĩiya nĩ mang'ethanĩirwo nao na thutha ũcio kũnengererwo maabithaa a ũgitĩri makang'ethanĩre na watho. Kĩrĩa tugĩte gũtirĩ mũndũ ũgũbunja nduka ici rĩngĩ. Onokorwo nĩ kũrara tũkũrara. Gũtirĩ mũndũ ũgũbunja nduka icio ingĩ. Harĩa harairwo macini building ngima. Andũ acio ti kuandamana marandamana. Nĩ gũka marokongora gũkũ. Tumeamua na sisi tuingie kwa hii vita, tusaidie polisi. Sababu sasa hii ni wizi. Hii sio maandamano. Ipige serikali ipiga hao wakora, maana hao ni wakora. Wamevunja maduka hapa, wamevunja maduka yetu hapa. Sasa tumeamua na sisi wanachoma, wanataka kuchoma petrol station. Tiga mĩũthĩ onjoria amwe arĩa makoragwo na mĩcinga nĩ monekanire makĩng'ethanĩra na ekwĩrwo a ũici. Toka na ile fire extinguisher pale ile ya chuma ndio walikuwa wanagonga nayo hizi makifuli, wakigonga mara moja hivi inapasuka, wanafungua wanaingia. Ona sasa duka ya huyu mama vile imekaa. Hii ndio walikuwa wanatumia na wametoka nayo pale the flames. Wamebeba kila kitu, hakuna kitu kwa hiyo nyumba. Hadi blender, mixer, viti. They are not protesters. They have all their own interest. Biacara ingĩ iria ihutirio na njĩra nene nĩ cia ũkui wa mũingĩ aigithia sekta-inĩ ĩno makĩũria arũrũngani marũmĩrĩre watho na gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. Ukiangalia hii sisi ni Ronald Ngara. Unaona vile imekaa. Sasa kama sisi watu wa matatu kibarua hakuna. Tiga Nairobi wici nĩ ũhanĩkire mwena wa Waiyaki wĩ kũrĩa supermarket ya Quickmart ĩtharĩkĩirwo na gũborwo. Nĩ ũnyitanĩri wa onjoria na maabithaa a borithi ũmũthĩ biacara nyingĩ itinaiywo na gũthũkangio. Kĩũria kĩnene meciria-inĩ ma onjoria nĩ rĩ thayũ ũgacokereria. Tunakaa ni kama kwamba hatuko Kenya, tuko nchi kama Somali, mahali vita kila mara, mlipuko. We are not used to this. This one should come to an end. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.